handu ndironete thini wa social media mundu akiuga atiriri gukura thini wa bururi uyu gwatwikire ni ta mehia kana mundu akoragwo etigirite gukura uko wetereire gukura kana miaka-ini ya ukuru uko wetereire uguo na guoya muingi muno tondu hau niho mundu ambaga agatiganirio kuu nikuo mundu utari warara uhutie ukararira utari waikara uguo ukehumba nguo ina ndarukangu kana nguo thiru kana karatu gathiru ukuru-ini waku niho ugekirira icio nguo thiru na iratu thiru na muno muno andu aria akuru makiaria maugaga ati ni undu ciana cimatigaga micii icagi-ini magethira gwetha mawira na ciana icio cicokaga na mucii na ugakora ati mutumia uyu kana muthuri uyu mukuru araikara kuu mucii ari o wiki uti mundu urarumbuia maundu make na riu tondu hinya wake wa kwirutira wira ni uthiete thiri ugakora ati ona kwirugira nigetha ari irio ina kuriire ona kwirimira kwethera kindu gia kuria kwethera kindu gia kwihumba ni kurarituha iyo ni ndereti to ya muthenya wa umuthi tukwenda kumenya atiriri aya tureta senior citizens kana andu aya mari na miaka mithia ngure marafatara uteithio utari atia ni ate tungika nigetha turugame ithenya-ini riu na ni ate tugwika nigetha andu aya matige kuhana ta mariganira kana ta mateanirio ni society nigetha tuhote kumanyitirira ati mundu atige gwitigira gukura iyo ni ndereti to ya muthenya wa umuthi na thini wa studio tuna Catherine Wangeshi ni mutarani tuna Gabriel Maina na onake no mutarani na ageni retu na uthini wa studio muriega ni mwitigirite gukura monoi rekeito biriria nderetito na gwambiriria na Wangeshi Juliet riri tondu ni rutete wira na organization iroraga maundu ma andu akuru ri kuringana na woni waku andu aya maraikara miturire ihana atia number 1 kejugi atiriri Jerry old age is a crown of honor oguo ni kuga hendiria wambiriria kugia na tucuri twa white ni ngai ukwendete tondu ni andu aingi muno matakinyagia miaka iyo unfortunately ni kuri handu hakinyaga ukaigua ni were muno kambiriria kuyuria ciurira guthiete no ni andu aria ndarutaga wira nao na ni andu akuru actually ni kuma 8 years guthie na iguru ri loneliness ni kio kiari number 1 factor tondu mundu uyu ari na ciana 10 ciana 7 ciana 8 kairia kau no riu atigirwo wikinga muci ucio koguo loneliness ni ekoragwo ri the main factor ya tumaga nyende gucokaniria andu aya akuru nigetha tugakoragwo na social life no ndore interesting ni ati mari ng'ano nyingi muno tunge benefit kuma kuriwe kono tuhote kumatap na tumarehe hakwe na ithui maundu maria mangituhe ni maundu matangiandikwo buku-ini utari kundu kungi tungi maruta koguo as much as mari oiki kono tugiage na kanya ga kumarehe hamwe matuhe maundu maria mahitukire na maundu maria monete they are very rich in resource undu uri ongi ndanotithire na andu acia kuru ri ni tondu oguo wauga andu ni magitikire matiendete gukura koguo ri ugakora mundu ndareitikira ati miaka iyo ni akinyirie wira wakwa ari kuma encourage na kumera atiriri andu aingi aria mwa ciaranirwo nao aria hihi mari arata ni mathire weyuria niki gitumite ngai akuiye thino tondu gutie mundu tari gitumi giake no riria wa lose purpose onori watuhu ndu ngiteithia mundu no witirie ukilose focus ya muturire koguo loneliness na kweyagira value ni tondu kuri maundu wagikaga ukirera ugiruru wari headmistress wari ke but all of a sudden gutie mundu rakubatara society ni wega muno ku embrace andu aya ni tondu akao ni ukenda gukinya miaka iyo ri ona no kinya wiki atia urimire thengio muno atureta senior citizen mundu gutwa Gabriel Maina ni akuma ukuru wa miaka igana thini wa bururi uyu thini wa bururi uyu senior ndironete mafuremete kuma miaka 60 na andu ayo the riu kwaje ni thini wa category iyo ona rikaria kwa rio the riu methutha mieri ri umwe muru wa baba aranjirire atiriri December ni inukite unginake neighbor already ni ainuke na administrator kuma miaka 60 guthi na iguru ni senior citizens na unduria wiho na ingi hoya na ni ngukena ni ugo twike video-ini giki nigetha andu aya wa mbere meigwe mari andu avata tondu andu ingi marike ukinya miaka 60 niho tuga ni magia na fear of unknown
magacoka gathigua ng'ania nĩ arakuire rĩu akona taruo gwĩka atĩa taruo gũcoka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya statistics ciĩrĩgĩte kũrutwo nĩ thirikari moigire ũndũ mũritũ mũno to moigire andũ arĩa me 60 years gũthiĩ na igũrũ they are only 6%. Ũguo korwo no kũhoteteke rĩ na korwo andũ arĩa mathondekaga mawatho na maroraga maũndũ ma bũrũri no metĩkĩre kũrora rĩ andũ amagĩrĩirwo kũrora na ritho rĩa tha to nĩ andũ anini mũno nĩ ka percent kanini mũno. Wa kerĩ andũ aya nĩ makoragwo aingĩ ao marutĩte wĩra wa goro mũno na wa bata mũno na nĩ makoragwo monete na maiguĩte maũndũ maingĩ. Tondũ akorwo tani kwa mũhiano rĩ ndakorire guka na nĩ ngorete bara twĩna baba rĩu ndĩ na history na nĩ njũĩ ũndũ bata wa ũndũ ũrĩkũ. Ũndũ ũcio ũngĩ still wĩna bata mũno kũmenya ũhoro andũ aya a senior citizens 60 years gũthiĩ na igũrũ. Niĩ ciugo iria ingĩmera nĩ ici mbere matige gũkua ngoro tondũ nĩ andũ atongu mũno na information. Namba igĩrĩ mekoretwo na ĩrĩa njigua ĩtagwo na gĩthũngũ great resilience nĩ mahotete gwĩtiria huho nyingĩ mũno. Tarĩu hĩndĩ ĩrĩa nguona andũ makĩaria ũhoro wa mawĩra rĩ niĩ ndandĩkwo wĩra na rĩu no ndĩna 60 years baba rĩ ena mĩaka arorete 90 na ndarĩ andĩkwo wĩra. Koguo niĩ no hote kwĩra mũndũ mwĩthĩ atĩrĩrĩ hatirĩ kĩndũ kĩu gĩtagwo kwandĩkwo kĩ na ndanathi kanitha-inĩ witũ na nga encourage andũ ethĩ na makagĩa na magathondeka mawĩra mao. Nĩ ngũhota kũmwĩra hatirĩ ũndũ ũtangĩhota gwĩka na kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gwĩka gĩkĩongo-inĩ kĩu. Tu nĩ nguonania hatirĩ kũhotwo na andũ acio mena mĩaka 60 ũndũ ũrĩa ũngĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka wa goro mũno makĩria nĩ kuoya ũgĩ ũrĩa wĩna kĩ. Tondũ ndaiga baba arorete 90 na about 2 years ago ararĩmĩte nyanya nyingĩ mũno nĩ ikaraga maĩ mahiũ nyanya akagũraga maĩ makarĩhwo nĩ mũndũ wa ndigiri magaitagĩrĩrio o nyanya gĩtina-inĩ akagwatithia nyanya hakuhĩ nuthu ĩka. No mũndũ wa maĩ ma ndigiri ndarahũthĩra meciria nĩ atĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mũkũrũ na aratuĩka so creative and industrious akahanda nyanya na igakũra hĩndĩ ya riũa tondũ Isaka arĩmĩte. Koguo rĩ tũngĩma emulate na tũmahe hinya ngoro ciao nĩ igũkorwo cina kĩ ina gĩkeno. Njigua magĩtwo mũkũrũ na mzing reke itwambe tutithie ndereti tu hau nigetha twacokereria tuthie na mbere na ndereti tu nigetha tumenye tũgwĩkate nigetha tũnyitĩrĩre andũ aya na tũmakinyakinyĩre thutha kaida hatarĩ kũraihu. Ndereti twa mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa senior citizens thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na nĩtwaigua atĩ gũkũra ti ũru, in fact gũkũra nĩ kĩrathimo. Thĩinĩ wa social media tũreita Inooro TV, Citizen TV, yakwa nĩ Njeri wa Kamau, reke twaranĩrie official na Instagram njĩtagwo I am Njeri Kamau. Koguo reke tũthiĩ na mbere na kwaranĩria nigetha tũthiĩ na mbere na ku enjoy ndereti ici tũrĩ nacio thĩinĩ wa studio. Tene tũgĩkũra rĩ donaga my mom arĩ thutha ma ndarigagwo how can you not understand that. Rĩu ndĩna mwana ũndoragwo ũguo akanjũria mom how can you not understand that. Koguo ũndũ ũyũ nĩ wĩcokagĩra. Ciana ici twĩna cio thaa ici mararia na emojis na short form text. Ni andũ amenya nĩkĩ marauga. No tene hĩndĩ ĩrĩa ama matũragia nĩkĩ tũraria tũkĩaria sheng citũ rĩ nĩthu twarigagwo how can you not get that. Koguo tukiarĩrĩria ũhoro wa andũ akũrũ tumenye gũtirĩ mũndũ ũtararora hau. Thiĩ kũrĩa genera ciana thĩinĩ wa studio mũndũ na kaũndũ arenda kũgweta. Njĩtagwo Helen Njoki wa Wainaina, ndĩ mwarimu na ndĩ mũtarani. No gũtirĩ kĩmenyi ũkĩmenyaga ciothe. Nĩkĩo njũkire gũkũ tene nĩgetha ndarwo. Aciari aya aitũ akũrũ rĩ ngwenda kũmũria kĩũria kĩmwe nĩgetha tũteithanie ona nĩtũtigĩtie hanene mũno na nĩkĩo ndoka itanakinyĩrĩrwo. Ciana ici citũ irathiĩ wĩra nja rĩ igatũtiga tũrĩ ithuĩ iki rĩ rĩkoragwo rĩrĩ ihoya rĩa mũciari mũndũ agimara akaumagara. Rĩu niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ hihi rĩ tũrĩ no twambĩrĩrie kũbangaga kamwe gagagĩtigagwo nyũmba nĩgetha ũgakĩmenyaga gaka nĩko gakwa ĩ ona kwa yangĩ nĩ magathiĩ gakoga ũgakera werĩ ũikare o within. Ũndũ wa kerĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgaya indo rĩ
tondu indo nacio nĩ iratũma maũndũ mangĩ makĩritũ ndiũĩ kana twagĩrĩirwo kũgaya mbere kana thutha ndiũĩ atarani itũ no mũtũteithie mũno. Thengiũ mũno Mrs. Wambogo. Nĩ wega Jerry ataranĩtwo na andũ arĩa marĩ studio. Ngwenda kuga andũ arĩa itũ akũrũ nĩ thahabu citũ na nĩ itugĩ citũ. Ona niĩ hau nginyĩte ndiona aciari akwa kana aciari a mũthuri Gen Z mena aciarwo na Marion na o mũndũ othe na mũciari wake. Gĩkũyũ nĩ gĩkiugaga atĩ kĩndũ gĩkũrũ kĩega no irigũ. No niĩ ngwenda kuga mũgũnda mũkũrũ nĩ ũrĩ ũmatho. Aciari aitũ nĩo mena maũndũ mothe marĩa matũkoniĩ, ũgĩ wothe na njuge ũndũ ũngĩ. Mũciari ũcio wetwo mũkũrũ, ndaigua Njeri akĩmwĩta mũkũrũ kana muzing kana muzai kana Buddha, na Buddha nĩ mũtarĩ magego by the way. Rĩu mũciari ũcio Gĩkũyũ ugaga atĩ irigũ riunagwo ngingo nĩ gũciara. Ũmenye mũkũrũ ũcio ũrona akũrĩte mũno tatareciria wega. Ahanĩte ũguo nĩ ũndũ wakwa na nĩ ũndũ waku. Agĩtũkua, agĩtuongithia, agĩtũrutĩra wĩra. Na ithuĩ rĩ, nĩ wega na tuona mawĩra mataũni-inĩ tũgacokaga. Mũtani ũmwe nĩ uga wega mũno, Madam Wangeci, auga atĩrĩrĩ, makorwo marĩ lonely, yani matirĩ na wakwaria nake. Actually marageria ngũkũ. Na kũ aragie na ngũkũ ĩno we, ng'ombe we mũirũ. We ngũkũ tondũ ndarĩ na mũndũ wakwaria nake. Koguo nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa twagĩthiĩ mataũni-inĩ gwetha mawĩra, na no wega gũcaria wĩra, twacokagia makinya na mũciĩ, tukaria nao na tũkũmũtũmĩra mbeca toguo mũndũ mũuga. Ũmũthĩ wĩ mũnini nĩguo Njeri oiga ona gatata gakũrwo nake arĩ o handũ agĩkũra kũrĩte. Ũmũthĩ nĩ mũciari ũcio mũkũrakũrũ na niĩ rũciũ nĩ ngatigĩrwo. Na ũrĩa ũngĩ tũngĩmenya ũguo rĩ, tũtingĩmatiganĩria tondũ nĩmatwarwo kinya mĩciĩ ya kũrũ maikarage kũu mathinĩkanĩtio. Tuthiĩte mabũrũri manene tũkariganĩrwo nĩ ũndũ wa mbere atĩ ũtonga witũ ũrĩa mũnene mũno nĩ aciari aitũ. Thengiũ mũno Mrs. Wambogo. Njoke kũrĩ ageni aitũ arĩa twĩna thĩinĩ wa studio, tuthiĩ na mbere na kũmenya tũgwĩka atĩ nĩgetha tuthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra aya tũreta senior citizens. Ta rĩu ũguo cũcũ witũ harĩ rĩmwe ciana citũ ciaingĩrĩte njoku igakama ng'ombe. Oka akora magĩkama kondo marakama manoreirie kanua. Andũ akũnegenia ciana anegenirie ng'ombe. We ng'ombe no nawe ũrarũgama hau ũkamwo nĩkĩ? Na koguo nĩguo nyendete cũcũ witũ mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tuthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra senior citizens? Okay, thengiũ mũno. Na ngĩcokia kĩũria kĩu Njeri no ngwenda kũgweta. Tondũ nĩ ndũmirwo. Mũirĩtu wakwa tagwo Eva Wanjirũ anjire ndoka nĩ mwa acknowledge. Na rĩu rĩ, otoguo tũraria ũhoro wa ciana ici citũ nyinyi rĩ, tũngĩaga na ithuĩ kũma appreciate rĩ, no gũthira megwĩka atĩa na mekwaga direction. Ũndũ wa ũrĩa ũngĩ still Njeri otara tugire, andũ aya othe akũrũ ndĩrenda kũmera ũndũ ũmwe, mena ũtonga mũnene mũno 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 ũngĩtũma andũ na moimage ng'ongo na ng'ongo. Tarĩu kwĩ mũthuri mũkũrũ na kana mũtumia mũkũrũ wĩna history. Nĩ ũĩ no aikare hau nja na gĩtĩ oke kũhoyagwo kĩrĩra na andũ matuĩkanagie ng'ongo nene mũno. Tarĩu ũmũthĩ kwĩna nginya mĩrimũ na mathĩna maingĩ mũno marakora andũ. Kana tiguo? Ũgathiĩ thibitarĩ Kenyatta ũkerwo thĩna ũyũ umĩte kũ? Kwanyu. Mũndũ wĩna mĩaka 70, 80 na 90 rĩ, egũka na akwĩre niĩ nĩ ndĩhagia consultation. No akũrie ciũria, maitũguo arĩ mũgũre, maitũguo nĩ ekĩte, kwanyu nĩ gwekĩtwo. Na thibitarĩ nyingĩ mũno cirathi cikera andũ thĩna ũyũ wĩkũ? Wĩ kwanyu. Andũ aya mena ũgĩ ũcio. Angĩ maritaĩte me ma-engineer. No amwĩrire gĩthomo agĩtigire wabici. Mũndũ ũyũ no ahingũre gatekiniko kũu gwake one na mĩaka 90. Na anake na airĩtu moke gũthomera engineering iko. Ndenda kwĩra athuri aya mena mawĩra maingĩ mũno mangĩka atĩa. Na kũu gĩcagi angĩkorwo na mbũri ciake 3-5 athĩithagie mĩkĩra-inĩ ya barabara gwake ndakaga andũ megwĩka atĩa. Ĩno ciana cirĩũkaga kũmũthaitha. Na he kĩũria kĩũririo harĩa still nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ athuri aya marĩgaya. Ũgũkinyia tarĩu nĩ mĩaka yakwa no ndĩgaye. No ndũkagaye wĩrigane. Wĩrigane ũmenye nawe ũrĩ ũmwe wa magai marĩkũ. Nĩgetha rĩrĩ ciana ciaku cingĩmenya especially wĩ mũthuri ũngĩkorwo na kanyamũ wĩtigĩirie. Gũtirĩ ũrenina ũrĩhũragĩrwo thimũ ũmũthĩ, rũciũ Saturday ũkona andũ ha.
muthenya uria okuo magoka gukunge no na akorwo aikarire kirabu-ini unyuage njohi muthuri akorwo aikarire kambi ni ukariganira no akorwo wina gataitu karamenyeka heke ka baba ge githurai we ririaga no geka atia airetu aku maricindanaga gwika atia makimenyaga baba ni agaire kakea ke Naivasha na ng'ania witu ni anengerirwo kangi kari Rongonoti no baba ri ena tuya tungi tuigana riu airetu amari magotura ha kakamwere thokari gaki njeri no ngau kari gaki kiti airetu mathiaga kora muthe agatigirwo ngirigana kiratu thuti muthe ni aroroka na naroro riu kumanagia na hau ri akarathima ciana icio na agacoka kea kau akamenya gaka ndehera gaka ningaheo muiritu uriku wakwa gwitwa Wanjiru. Thengi muno reke twambe tuthie hanini tha twacokereria tutirihe ndereti tu ya muthenya wa umuthi. Turaririria uhoro wa senior citizens thini wa bururi uyu witu nitugwa ati kou nikuo uhoro uri ati mena motaro mena ugi mena kindu tungiyukia twi a society no riu ithu twahanire tama turiganirwo niyo tukamathinikania tukariganirwo niyo tukamateaniria tukauga gutire kindu value mundu arongerera tondu mundu ni atigire kuruta wira ka muciari uyu ndarathukuma ene mo ukona riu ndakiri na bata tondu riu ni athomithirie ni ndeoneire wira ukariganirwo niwe no ntwerana atiriri uguo tiguo tuguthie na mbere na guikara kei tutirihe ndereti ya muthenya wa muthi tukumanyitira na njira iriku undu wa mbere ni physical hindi iria mundu atiga gwika undu mwiri wake ni ugandaga koguo ri riria cucu auga ni aguthie kurima kamugunda tiga kumugiria ikarathi ni tukurimire aca tondu ni enda kumagara ni enda gwika atia kuhuthira moko make ni tumetikirie makaumagara akorwo ni kamugunda agathie kurima kana kaundu karia kangeri hota gwika na mwiri wake physically oro mentally mundu ni athiaga uguo kuigua ni aratukanirwo ni tukoragwo na dementia na tumaundu tatu hindi ria muciari arakuhe rugano kana na mutumia mukuru ri thikiriria tiga kumwira ati ni ukunjirite rugano ru rehe rugano rungi aca thikitari ucio wa ndirangu aturage cokagira ori aririe iyo but tondu ni arathikiririo ni ndirangu na andu ari angiri ati ndago akiaria athothokaga ndeto niki tondu ena andu mareka atia maramuthikiriria ni tukoragwo na kahinda kau ga guthondeka mentality ya ngeitu atiriri it does not matter unjirite rugano ru maita maigana ni gwenda gwika atia ni gwenda guthikiriria no na undu interesting uroka na different version ukari wai karugano kau anga ni waenia but ni njira ya ku express tugathikagiriria tukaigua uria marenda kuga emotionally tukama support uguo na heana kirira nyonaga andu aingi ejio ni matwikire ngwicia ni gwitigira ni twagithomire ni twagitwikire Kristiano ni twekire atia ndukuheana kirira ugakuaga uri kaundu ui kararia family no ndukwaria ndui nigetha ndugeke atia heana ikirira twirei kaba twire twage gwika atia gwika no ni kaba utige wauga atiriri na kuna ni ndoi undu muna na muhiriga witu tutiekaga undu muna na aria tia gukira na tia gukua na wisdom yo tondu jiarwa ciaku ni irabatara mataro macio. Thengio muno Wangeci njuke kuregenera tuno thini wa studio. Haritwa ni Agnes Wambui wa Ndungu kuma Kiambu na nigenete ni guthoma muno muthenya wa umuthi ni ngwenda kuongerera kaundu kagwetwo ni Njeri haha aiga twimenyerere muno tondu undu ni wicokagira na ndaigua ndi challenge hari ni ati thaa ici ni ndimuhe na kirathimo kia mami ni tondu eho ne na miaka 82 na mami hari ori Justina Wanjiku wakio ibikora kwa ndege oge itheke muno na ndaigua ndi challenge atiriri ona okorwo ndi muceragira ri ni ngwenda kuongerera macera macio ni tondu wa mbere ndanyita andu amena utonga muingi muno ona he tu story tuingi turia heaga na gacokera no nguya kindu undu wa keri ni ndanyita atiriri na ni ndikae kugwa kigeranio tondu toguo mutarani wa Ngeci gutwiraga umuthi uraiga ore niwe mzae rucio nawe niwe ogekora hau iyo niyo contribution ngwenda kuga muthenya umuthi thengio muno nenda kugweta kaundu na jene Jitagwo Tabi wa Mai kuma Limuru na umuthi ni twathomithio topic ya bata muno ni atarani aitu na ni ngwenda gupose challenge kuri ithui mbeu njithi ni tondu twiragwo ukuru uriaga withi koguo ni ngwenda topic yo twaririria tutige kuona o aciari aitu turore ona ithui tumenye miaka itu no irathie twiyurie ugikinya hau ri ugakinya hana atia hihi ugakorwo wi murigo kana ugakorwo wi mundu
wina kaundu gake areka kana wina kindu giake eigire. Thank you. Thank you muno. Nukwenda kugodo thie na mbere tuhingire ndereti itu. Okay, tugithi kuhinga he maundu mamwe ni ingirikomedi kono heo mweke ni thirikari. Mundu wothe wina 60 years tiko tira makiro ciringi ngiri cia kuru. Ingiuga maheo plate kandi ira mwitikiria guthi thibitari na kamwitikiria guthi shopping to mundu ucio ndari mbeca nyingi angihuthira. Athi thibitari ri tondu ni tukunyitwo ni kirumi. Tondu ni njitikitie ni kuri kirumi. Andu aya akuru ri makeonera gia kuria kandi yake agathie nayo nduka-ini kana supermarket. Utiri kundu Kenya gutari na supermarket. Agathie ageka shopping kau. Wa keri andu aya akuru tutige gwitigira gukua tondu wona witigira gukua mwandike mwanda mandika maundu ma psychology moigaga undu uria witigirite muno niguo gwikaga atia gukoraga tiga gwitigira nduri kundu ureka atia ikara wina umiriru uguo angeciarwo iga have confidence in life ati andu othe na magiuka kuriwe ni bari menyaga wina undu wina ki wina guo korona ciringi yaku na no kio njugaga haha muthuri ni akona ciringi yau tondu ko wina mburi ciaku 10 hau ri tawi tutirete Dithemba athuri manjie gucaria mburi cia guthi kuracia athuri manjie gucaria cia thiguku ko wina mburi ciaku 10 hau ri riu urendagia mone ngiri 20 na nduranegena na nduri na maundu maingi werwo ne ngiri 18 ukamera atiri tiganai naki nayo tiganai nayo itondu wina tugithomithio ya twathomithagio horo wa programs ta cia HIV ri twerwo wina kindu gitagwo bargaining power ndurume oti ndwaru na iraria mahuti riu koguo urarugama ukoiga njugire ne ngiri 25 akwa muti kugura tiganai naki riu magicokania ndundu mao kamaga kunenge to nduranyenye ndurenyenyeka koguo ri athuri aya ari othe kuria guothe mari ndamahoya mathondeke society nguruvu cia athuri macemania ri ni makurie maundu maria makorire na maguka mao magikora na maithe mao nigetha mahote kuheru cia ruru rwiho information iria emwe itumite hote guthii ukora mucimu gima andu ni magurukire kana ti gukora athii riu ri na mangitwiria mekwirwo atiri mutimenya niki mekire gatare ng'ania wao wekire ng'ania wao una na riu tungika atia no twike ona nona wa muthia ni ati Jerry ni kwere ndarugaga chips kura wangige nige kuruga chips ndo atiri mukawa Nairobi ruga chips marugaga waru ndenda kwira andu othe aya ethe atiriri twina undu tuwi mutoi ndajiriirie ngitara thani imwe ukona waru cigana ngiruga yajia kwendia family yakwa ri na ngiona mbeca nyingi muno na ngota guthomithia ciana ici ciana ciakwa ndicithomithĩtie uguo ni mathomithĩtie cukuru njega cukuru kuriha private koguo ndenda kuga twina undu tuwi na ithua cia kuru tutige kwimena buene itige kuhakwo rangi andu maiga ni haka ni ndingihaka ni tumire turi akuru tuheana ugi tuthondeke nguruvu cia thuri twakwina nguruvu cia tumia na andu marioka gutuhakirira na gutire muthuri umwe murata wakwa muno itagwo ithe wa Njoroge wa kuria Kikuyu na ajirire atere turiuka nake tondu ugi muingi muno ajirire ugi timba ki athuri atere nio maheanaga macemania ni uria meranaga wanyua tondu mutioine ri ngagutha kinya giakwa ngakune ugakunya rwara na ukagutha giaku rwara ukanengera kuma hu tukanjia kwarane ajirie ugi nduheanagwo uguo ugi ni kwendio wikagwo atia athuri agithe matire na ugi muingi muno ya tumia aya mena ugi muingi riu ri no tuhote kugatha ugi muingi muno kuri andu acio akuru na ithui tuhote kugia na kirathi na wa muthia twamathinekania mundu umwe arumire athinekanirie nyina ndikuga no waku tondu ti wega no wa bururi uriku ithe nake akiuma na nja mwanake okire akinengera nyina iria rikacuko kimarire ni rira ndongire tetiro kijendo nyoa nyongithirie ni nyina aratia muthee ni aiguire nake na marakara make ri okire akirimi njanja kimoro iteka tario akwirire haria handu na haha Murang'a ngari ahingukire murango ikimumiri njanja na nginya ndereva ndamenye muri na ikirio ki tondu ya swingire oguo ikimuikia nja na murango ukihinga
ndenda kuga ciana rekei tutige guthaka na mbui cia thuri na cia atumia twigire kirathimo thengio muno